icukiro-ini ria ngari cia guthie mwena wa Nyeri tauni ya Naikuru nikuo turacemania na Anne Nyawira na uria ni umwe wa magana ma endia indo itiganite icukiro-ini riri aguri yake mari athii ya mwena wa Nyahururu na Nyeri. Leo ndagia kuria thoko, lakini ile kazi ya soko nikaona iko ni mzito kiasi, iko na challenges tondu uheagwo murigo ringi ni ta wa ciringi 3,000 mundu cio agakunengera murigo ucio na thire ugathie ukendia umutwarire 3,000 nawe woe faida. Riu wona murigo wa mundu ucio mwene wathira na mbeca ciake bado ni watigwo ringi na ta ciringi 800 500 ukubindo riu uthi handu hangi wihithe. Sasa nikaongea na rafiki yangu mmoja twari nake thoko, we akiuma thoko mbere agioka wira-ini uyu. Riu katika hali ya kwaririria uguo ngakimwiraga uria hinyiririkite niguo anjitire agioka akinjira ukanguonie wira uyu nie hakwa ni ndirona ukindeithia tondu ni ndirainuka na kindu na korwo ni kinini. Kuringana na Nyawira, namba nene ya andu ni mathite na mbere na kuingirira wira-ini uyu, undu uria arauga wacungiririe ukugia na mitaratara na mawatho maria muonjoria stage no afatie kurumirira. No ri competition ni yaingihire muno, riu kuhanire ni kwagayanirwo kuri aria mendagiria 4NT, kuri aria mendagiria Mororaini na hizo stages zote, karibu stage ciothe ni ciria andu aria mendagiria hari specific hari uyu kwenderia. Taru ni nyendagiria murango-ini wa giti gia conductor na kio cio ngiendagiria giti giki gia thutha wa ndereba. Nona riu hau ni uguo no itari ho no wendie na ona customer angioka aingire hau hake ndibati kumwenderia juu tutakwasana na customer tukiraga ukareka aingire haria arenda, aingira haria urenda we ukamenya ucio ni waku, ni we ukumwenda, ni we ukumwenderia, niguo turutaga wira. Ni wira Nyawira arauga akoretwo akiukenerera na kuruta na ngoro emwe, akiuga mabataro make ma mucii na ureri wa mwana wake ni imwe wa itumi iria itumaga arahuke tene kuruta wira uyu. Tondu taru ndina kahi gakwa ndirarera kama irastiboni kari class 5 ananipeaga motisha sana tondu no nginya ndimurere wega na ndi determined kumuthomithia tondu ndingienda akaenda pu wira-ini toriku wira-ini toyu. Koguo no nginya thi ndimwethere cukuru njega, cukuru eguthomithio githomo quality nigetha ona nie ri ndakanaingire haria nie ndi. Na kuona wikio ndagaga, Nyawira ni aratumenyithia mamwe wa maundu maria hotete gukinyaniria na wira uyu no indi akongerera kuga ni urabatara mutugo wa kuramata mbeca amu ino noyo njira iria mundu angihota kuona umithio wa thithino yake. Kindu kia mbere nigetha wira uguteithie ndukanambe kuira na ndukanaire mbeca juu hakuna pesa kidogo. 100 shillings can make a difference. Niguo undihagira nyumba, niguo ndihumbaga na niguo njikaga kila kindu naguo, kumaanisha mimi kasi na iheshimu na wira wothe ungiutia ni ugutiaga onawe. No nginya ukorwo na discipline ya hali ya juu tondu mbeca ici ni mbeca nini na ni mbeca onawe we mwenyewe utari mugi ungicira. Riu ithuĩ kindu kiria twikaga guku twikaga kindu gitagwo merry go round. Wona wathukuma ringi mukanyitana andu ta 30 uguo mukarutaga ringi akoo ni ta 200 mukahe mundu umwe, tugacanya 200 tukahe mundu umwe ciringi 6. Undu ucio ni twikaga over mweri mugima no kona mweri ucio ni wahota kuhonokia ciringi 6,000 mbeca urona tondu mbeca wira uyu ndungihota gucokaniriria mbeca nyingi urimwe. No na kuri uguo ni wira wihuirwo ni muritu kiondorita, Nyawira akiuga namba nene ya muingi ni aria makoragwo makinyararahuka. Camaragia no maita maingi taru ni he muthuri wokire hau agioka tugithie kumwenderia anjuririe ati kana huka ni tukoragwo turi athomu. Ni ndaiguiria hinyiriria muno na ngigwa ngoro yakwa yaigua uru na ndamucokeirio kiugo kimwe ngimwira tutiri athomu no twina ciana turathomithia tondu kwaria mawira ni uthomithitie ciana nyingi cia huka kuri na huka guku ciri na ciana university. Ona ni ukwenderia mundu mai ta maya wa mwenderia ri agagukirira hata hakwambii kitu mwingine hata anakurudishia akiwa rudi sinunui akauma agathie supermarket agoka nacio na iratathi na make sure wone ni agura cia supermarket. Riu andu acio tutitindanagira nao tondu ucio ehera no he gugiuka mundu ungi na akugurire. Kuri uguo Nyawira ari na ritana kuri athii othe undu wothe we kuunja wonaga ringi woka ta stage ukona ta huka makoragwo mari andu aguthumbura mundu, huka ti guthumbura mathumburaga mundu, makoragwo magicaria o uria we ucaragia na we ona tukwaragirio gatukirira we waragirio ni mundu ringi ukahinga kinya dirisha umenya mundu ucio ni umukwacaga na ni umuhinyagiriria tondu wira ucio arenda umugurire one kindu kiu kinini angarau gwake kuririo na muturire wake na ciana ciake uthie na mbere. Kuringana na Nyawira gutire bia nyinyi na gutire bia nyingi, wabata ni gutia wira waku na makiria kwaga guthikiriria miario ya muingi.
handu-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.